Thutha wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta kwamũra Professor George Magoha gũtuĩka minista wa gĩthomo, ũmũthĩ Magoha nĩekinyirie mbere ya mbunge ta ũrĩa watho ũtarĩirie, na kwa ihinda rĩa mathaa matanyihĩire merĩ, ambunge mamũthũrima na njĩra ndikĩru maũndũ-inĩ matiganĩte rũhonge-inĩ rũrũ. Magoha akĩonekana kũgĩa na ũtaũku wa maũndũ na njĩra nene atarĩ na nganja na kiugo o gĩothe agweta. Under my watch, no child will be denied ability to take the examinations. I don't see a situation where we are not going to be able to ensure that by the end, by the time the exam comes, every child in Kenya has a birth certificate. Magoha ũrĩa kahinda-inĩ gaka nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ KNEC ndanatebeba ona hanini kũheana meciria make megiĩ maũndũ maritũ na mahũthũ, na kwa mũhiano Magoha ndanahitha woni wake harĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũrĩa ũrehete ndũgamano hiũ gatagatĩ ka anyiti itemi. The new curriculum is good. In fact, it is late. It should have been adopted earlier. I am going to sleep new curriculum, wake up new curriculum. In the way I work, psychomotor activities must be there. But don't forget that I'm a top grade professor. Ũheani wa wĩra thirikari-inĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ndamathia ya ungumania na ũndũrĩrĩ mũingĩ, ũteti naguo ũkaingĩrio harĩ ũtungata thĩinĩ wa wabici cia thirikari. No harĩ Magoha ũrĩa wonanĩtie ũcamba mũnene wa kũng'ethanĩra na moritũ, augĩte maya timo maũndũ marĩa mekũgirĩrĩria we gũkinyanĩria kĩoneki gĩake thĩinĩ wa ministry ĩno. When you bring politics inside, I am completely neutralized. There's nothing I have to offer. There are people who are singing Jubilee all over the place. When you measure at the end of it, compare with mine and tell me whether it's advertising. If I was nominated here to represent the Jaluos, then I would ask you not to approve my appointment. The obstacle I expect to have is availability of financing on time. Na kũrĩ arĩa matuĩte ministry ya gĩthomo gĩthima gĩa gwĩtahĩria mbeca cia mũingĩ o menda, Magoha nĩamahete mũkana akiuga egũtigĩrĩra ministry ĩyo nĩ yathera na kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. You can't tell me, "Oh, this classroom has been constructed at 1 million," when I know it is possible to construct a good classroom at 300,000. Each one of us must play his own part to the extent that if you are required to earn a wage, you must work for that wage. Ciĩranĩro cia Professor George Magoha mbere ya kamĩtĩ ya mbunge nĩ cionekanire kũrehe mwĩhoko mũnene thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo, na rĩu itua rĩa mũthia rĩtigarĩte na mbunge ya bũrũri kũmũhetũkia kana kũmũgũithia. Handũ-inĩ ha mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.